Tabarĩra ya waki wa thukuru wa mathomo wa kothi ya ũrigitani ya KMTC mwena wa Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ũkirie kũrĩkĩrĩra, mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtari akiuga atĩ mwaka-inĩ ũyũ mĩhang'o ya mathomo nĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria. Na gĩthũrima tabarĩra ĩno Gĩtari nĩaugĩte atĩ nĩmakenetio nĩ wĩra ũrĩa ũrarutwo mwena ũyũ wa gũtigĩrĩra atĩ thukuru nĩ warĩkĩra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Contract ĩrĩa twarĩ nayo ta wabici ndĩrero yarĩ ya wiki, yarĩ ta ya mwaka mũgima 52 weeks, but contractor marani confirmera nĩ megũtinia nĩ ũndũ ũrĩa mekĩrĩte labor force njega, nĩ megũtinia kavinda kau na mĩthenya ta 20 ĩtigane ta 32 nĩ megũkorwo makĩbeana handover ya project ĩno, na ona magĩkaga handover nĩ ũndũ no tũreka kinya dormitories through the ministry ya housing. Augĩte atĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga no yetararĩ na thukuru wa KMTC na arutwo marathiaga kũraihu gũthoma no rĩu marĩthomagĩra gũkũ rĩrĩ thukuru wakĩtwo hakuhĩ na thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũ. Kĩrĩnyaga tũtingĩmĩ compare na kũrĩa Thaburu, na kaunti iria itararĩ na KMTC nĩ Thaburu na Kĩrĩnyaga, na nĩ tũgĩkinya kuona kaunti cingĩ ta rĩu kaunti ta Mũrang'a maraka KMTC ya gatatũ, kaunti ya Kiambu mena KMTC ithatũ. Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge wakĩranĩra gwakwo gwa thukuru ũngĩ wa KMTC mwena wa Kĩanyaga hamwe na Kemuri mwena wa Mwea. Tuge tũthiĩte wega biũ tondũ nĩ tũraheo funds cia kũigana gũtwarithia project na speed ĩrĩa twagĩrĩire gũthiĩ nayo. Project icio cioka gũkũ iteithagia nginya andũ makona mawĩra na ona gũsupply indo ta irio na kĩ, koguo nĩ rĩciria rĩega. Number 2, tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩbokera kũdesign, gũcora na kũrũgamĩrĩra mwaka ũyũ. Arĩa marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno makĩranĩra gũtigĩrĩra atĩ thukuru nĩ wakwo na gĩkĩro kĩega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.